Samuel Kigamba wa kuria mwene Garariga ne ndirakuona muno na ngagucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Good morning mwirani wa Kameme TV. Ino ni tabarĩra ya kiratha umuthi ni kwi Farita Friday. Koguo ndugathie kuraya ni tondu na agenia yakwa twi haha rũcinĩ rũrũ tukirikia haha kwarĩrĩria maũrĩa marathie na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Twambe tũrĩkie stress na njĩra ya kũrĩa rwĩmbo haha. Ni ndona DJ Dubies nĩ ngira thĩinĩ wa studio. Koguo maũndũ macio mothe nĩ megũthiĩ magĩrĩire oro ũguo. Twi haha twi na Zaki Kĩnuthi, twi na Zaki Ngugi, gũtirĩ takũria mwana. Twi na Jeni na twi na Kariuki wa Kanyingi nĩo tũranĩria nao rũcinĩ rũrũ. Manzi Wanai akauga Kariobangi North well represented. Gĩkonya Mũciri presented auta ka macaria ka mune reloaded in the show kama kawa. Ucio rĩ Gĩkonya wa Mũciri. David Irongo wa Kamau nake akauga ekũrĩa Pretoria South Africa nĩ anyitanĩire na ithuĩ. Nyambura wa nyina wa Gathu watching from the county ĩrĩkũ kana nĩ ũrethondekeire county yaku kana nĩ county ya harĩa ũguo kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba wa Mwasu wa Mugi nake akauga good morning Ndung'una wa Geci Charagita Agrovet Nyandarua county twĩ hamwe sana. Mark Jape Sounds Gĩkonya wa Mũciri Eunice Gĩthogori pamoja muno Londiani na mwe smart kwi Farita Friday njikirite twaraba jetereire mũtukanio wa DJ Dubies. Murathimagwo muno Kameme TV muri session na wendo muingi makiria kudos. Ucio ni Eunice Gĩthogori ekũrĩa ũguo mwena wa Londiani. Onawe mundu ugwitwo Ngura wa Thika ndakuona muno ni thengio muno ni undu wa kunyandikira message. Jane wa Njuru wa Naivasha Kagenyua mari. Okay, Gĩkonya wa Mũciri ni twaigua tumesikia Gĩkonya wa Mũciri acokerete message maita 15 haha tumesikia. Eric Bakita wa Naivasha Kama wa Jafini ya Ng'a Weru Paul Joan Shikigwa Genye wa Genye Furniture Anne Kimondo Isaac Ngugi Charles Ireri wa Shamata kwe Mwakanyata Mwaniki wa Dania Ruth Karani Nimuga Gathiomi Wahome Badilisha Julius Rosa Mokiri Shirosaimo Kasaika Mwagi wa Magoshi Kiaragana Mwakanyata agacoka o ringi ario hau akiuga hello maita 150 onake Kogi Steve Martin Karugo wa Kagwathi katuone messages ni nyingi ni mingi Erastus Mwangi wa Wangari inyuothe nĩ ndamũtambũra rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hamwe na Samuel Kigamba mwene Garariga. Asante sana. Isaac Mwaksa kauga choka tuko tuned Munyiri wa Waya. Good morning big up Munyiri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwandĩkĩra message no tũthiĩte wega. Kogi wa Steve arauga ekũrĩa ũguo Nyakahũra thĩinĩ wa Kangema kauga nĩ thengio mũno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ. Good morning turenda kurora gatheti citu uria ciugite na thiini wa gatheti ici ri he maundu meyumiria na ni mundirenda tukorwo tukiarĩrĩria undu uria tukorwo tukiarĩrĩria muno ni uhoro wĩgiĩ Moses Kuria na mĩario yake iria ratumire arie kindu gitagwo humble pie. Moses Kuria ni aririe mĩario na mĩario ĩyo ĩkĩoywo na njĩra nditũ muno. Wathoma gatheti ya The Star yugite ati aratigitie Hanyeni na Marigũ eyeherie kana arizaini eta mũmbunge wa kũrĩa Gatundu South thutha wake gũkorwo aingĩrĩirwo nĩ atongoria aingĩ muno. Ira nĩtũronire atongoria atumia makinyita mbaru kĩndũ gĩtagwo handshake na makauga andũ matige kwaria mĩario ĩngĩkorwo ĩkĩgayania bũrũri ũyũ. Na njĩra ĩmwe ya kwaria mĩario ya kũgayania bũrũri ũyũ nĩ kuga atĩ kwĩna area imwe kana kwĩna icigo imwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ iria itiganĩirio na thutha thĩinĩ wa ũthii wa nambere. Kiuria kiria kinene haha na ngwiciria undu ni tugwikara tukiuranagia o uguo turathie na mbere ni atiriri. Mount Kenya region ri Central Kenya ri county ya Kiambu ri ni tiganeirio thiini wa uthii wa na mbere kana yo ni minyonyo na mihuhu na mierio itari na njira ya atongoria aitu. Na angikorwo ni gutiganeirio na thutha ri tukuorota mutongoria wa bururi kana tukuorota ma MCA na magavana na ma MP na atongoria acio angi othe. Tuhurire thimu namba ni 07 kibugu 212 kana 6 kana 7 kana 07 785 no twandikire message namba ni 2112 kana uthie Facebook page ni yakwa Ndung'umburu ulike page iyo ucoke unyandikire message hau nigukorwo ngicithoma. Kenyanjĩrĩrie nawe Kariuki wa Kanyingi. Yes. Kiambu tondu we nĩkuo umĩte rĩ kũrĩa kwa Wanjikũ wa Kibere.
we ni urona Moses na ni ukugite Moses Kuria hena point ye nayo no ndungigitahika mbere ya andu. Very true. Uguo ni kuga ati haria we wikarite warora county ya Kiambu ndorona hena maendeleo mathiete na mbere kuma riria Uhuru atukire president. Thengi muno na njugi ati tutingiuga completely ati tuge gutire undu no umwe ukoretwo githie na mbere kana tuge ati gutire undu tungijivunia kuma hindi ya president kana mugathe mutongoria wa bururi oire matamu ma wathani. Aca thina uria munene ona wiho ni atongoria aria athuri thiine wa Kiambu County. Twambitie na governor, tugacoka women rep, tugacoka MP, MCAs na tugathie nginya okoni horo wa senator na andu aria angi. Ugathie ukona andu aya ari matirarutithania wira me hamwe tondu resources cingiuka na ciage ona muyo igaga kumatha ni ukumatha na wone no kuramata kiria kimathe ucio niguo wira uria munene. Koguo mugathe no aheane indo na ciuke ciage guteithia Wanjiku wa Kiambu ni undu atongoria matiraria kiugo kimwe. Ninge njoke ho njugi atiriri tutingitigira kuga na tutingiuga ati president ni arorete gicigo giki kia Mount Kenya kana gia Kiambu wega muno makiria. Hapana, itoi kana hihi ni uria president athire akiona andu atongoria matiraria undu umwe, atongoria matiranyitanira. President oka handu president aheo mathina maria mara Wanjiku aragerera, handu president aheo mathina ma Kiambu kono uria Kiambu ingihota kwenda guteithio ni president hindi iria hau na ntui president mundu muoneki wa guka Kiambu ati now and then gutiri maundu macio maronekana. O mundu arehuririe na mwena wake, o mundu arenda kuonania uria ekite wega na mosu ona maundu maria maraiga mekite ti maundu mena track njega ya development. Yeah. Jeni we kuona atia ni kuri na maendeleo marathie na mbere thiini wa Kiambu kana ni gute? Ni hakwa ingiuga ni kuri na maendeleo marathie na mbere na no ngararanie nawe tondu ndikire thirikari-ini na ndirona maundu maria marekika. Kwina maundu maingi muno tureheirwo thiini wa Kiambu. Tariu kwina bara cihitukitio nyingi muno, kwina matawa maingi mekiritwo na kwina maundu maingi me mutaratara-ini marekika. Koguo ni ngiuga atiriri maendeleo ni tuhetwo no uria president ataranirira akaiga ati ni heanite gwitu no itari uwe ena bururi mugima githitiguo na no utongoragia na ni ekwendwo okundu guothe gukorwo na maendeleo. Koguo ni ngiuga gwitu ni turehirwo maendeleo na tuikarite mwaka umwe tu tamu ino yake ya keri. Koguo mweterere githiti mwaka umwe hitukite riu urathi na nuthu. Koguo tweterere maendeleo maria arehete ni meguthi na mbere na mwaka uyu ukiuga uthire ri ni njui ni tukuona maciaro. Koguo ni ngiuga tutige kuhura president witu tumunyitirire kiria turehera tweterere tondu ari o wira-ini thitiguo nena mubango mwega arabanga. Koguo tutingiuga ati ni atutiganirie tondu ona ndagithiite muno. Koguo iria tuhete twambe tucokie ngatho na tumwire please atuongerere nyingi na ni njui ni egwika guto ni mundu mugi. Koguo ni maendeleo mekuo na ni njui mekuo na ni marathi na mbere. Zak o mundu ni ikarere-ini yake tugithie bara mundu aikare reni yake urageria kuga ati utige kuingirira wira wa mundu uri kwi wira wa MCA nema na MCA ri ndarorio kwi wira wa MP ta Moses Kuria na Wanjiku wa Kibe na Icung'wa na Kimani wa Icung'wa gwitu ni arutaga wira by the way wira muingi muno kwi wira wa governor na nikio twarehire devolution no ririkane maundu maria matari devolved ni maundu ta meri githomo na security maya mangi mathire nginya health ni yathire counties. Uguo tukiaria uhoro wa wira angorwo ni barabara ri ni igaitwo ni kuri cia kera ni kuri cia kura ni kuri cia keneha cikagayo uguo nigetha riri o back imenyeke hariera ira stop tutingianjiriria kugaga ati munene wa bururi ndareka ndio ndororia MCA ndororia MP ndororia women representative thio matihetwo mbeca ndororia governor deputy governor mahandire tari flower girls ndimenyaga wira wao kiria ngwici yau neho tugwagirwo turore katiba ringi maheo wira to taru deputy president eragwo wira wake ni nginya kurugamirira mutongoria wa bururi ri atari kuo nona no DG ri taru guku Nairobi gutakiri DG ri guku turi gutire DG ndiraigwa cabinet ina andu atatu o mundu amenye wira wake na kiuria kia barabara ya thibitari ya thukuru kia bebe kia waru o kiuria he handu haria kiagiririo ni gwika atia ni kurio kaundu kangi twagirirwo ni turirikane ni atiriri WMCA ungithio ikare the na governor
murikanire gwaku wodi uria gutwarithio ri andu kaingi ne maiguithanagia we MP ungithie gwe president muikare thi uhure thimu uge ni urenda kuona munene wa bururi president yonaga andu othe wanona nginya akigeithania kuria macinani agaikara thi akera mundu toka unjiri uri urenda na maundu magekeka no ndungikara backseat wanjiririe kuorota ni ndireciria atiriri handu haha riria hararorirwo haroneka deputy president aturite Mount Kenya region alonchaga projects tukamuona Meru tukamuona gwitu Kiambu tukamuona ku okite nginya matura-ini macinani ku launch projects ugacoka karigu atiriri ciacoka ciathie ku ciatuika ningi gutire na maendeleo handu hau he mundu urathakira uri ungi ngwiciria o marafokazaga na 2022 na ndia ni ikagio mutiro ruore irikite uguo niguo marekaga no riria maronire president ndari hamwe na uri tondu mendaga hingo ciothe president ige 2022 uri ara support na 2022 otoria baba ya ugaga ri ti rucio ti okay ti next week ti next year Ona the next year but one. Ona the next year but one. Mundu we na wasiwasi wa ndui. Ukiuga Kariuki hatire na maendeleo maria maronekana thiini wa Kiambu ri. Na wauga nitwagirire kuria atongoria aitu aria athure a jendi ciuria ri. Ni ithue uguo ni kuuga ithue twita aikari a Mount Kenya region ithue ni ithue turafiru na njira ya kwaga kumaiga on their toes. Asha atongoria nio marafel otoguo zakaiga wathi ukorwo ni uhoro wa MCA he uria agirwo gukorwo akirutithania wira na governor niguo maendeleo meke atia moneke tondu system area thirikari ikoragwo ithondekete oko ni county government mararutithania wira head wa county government ni governor nake agakorwo ena andu akumunyitira macinani kana andu agutwara rasilimali kana resources kuri Wanjiku na niyo MCAs wathi gwe president niwe mutongoria wa bururi nake hena andu aria Wanjiku athurite magathie thini wa national parliament magathie kurugamirira muingi na interest cia muingi kundu kuria koguo uria tungiuga kana uria ni ingiuga na ngararanie muno na my sister haha tutingiuga na tutigikara haha tuhure ruhituge ati mosu ati Kiambu county ni turona wira ukiruteka apana ni tuwe wega fiu na mugiku ni igire watho kana utongoria wa kuigiuteragwo ni tuwe tondu hindi ria urona okorwo ni MCAs athie TV-ini athie Kameme-ini aria murugamo wake agatuika ni victimized na ni herio ati ahurira governor thimu governor ndangioya thimu tondu kindu kiria atongoria aingi marenda andu akumainamirira ati governor aiga niu no gutingihoteteka andu ni makararanagia zak no magakararania in a mature way mugoka mukarehe policy ukera governor nie gwakwa ndikwenda gwikwo nie ha ndingiona hathio no rero rathi ugakora na ni ndaigire na ndari haha na ngiuga okorwo ni mbeca ta icio rona cia Kiambu county 2 million per day iroyo ikaheo andu ciringi 300 ciringi 400 ati mbeca icio ni cia gutuma andu maime njohi-ini na hwaini gikinya thinacara maheo o mbeca o iria maheirwo nicio marathi kunywa njohi nacio na ngiuga ta governor atangiaririo ni nominated MCAs na MCAs aria athure mamwire bwana governor milioni 2 per day kwa wiki ni milioni 14 ta tutangithondeka kiganda gya guthondeka irio cia ng'ombe kiganda gya guthondeka irio cia nguku anake aya ri ni mona hakuroka taru gwitu kuria mangu kwina polytechnic ndigwa andu acio mararoka rucini ni atia zak ungijira mundu wa miaka 47 urari munyu wa njohi wari na family igithira ni undu wa njohi umwirite athi athomere mechanical hari mundu ucio ri kwaria mari ni mbeca cia thirikari turate tondu mundu ucio miaka 50 ndari undu angithoma tuike ni kunyita na makiuma haria polytechnic kiria maraheo maragera hau gatukuyu makanywa njohi koguo ri kwina proper policy iria governor na andu ake aria athure magikara thi mathondeke niguo mateithie interest cia Wanjiku no urathi ugakora andu aria tuthurite andu aria nominated gutiri undu ungi maiguaga governor iga ru ni ruwi na viu ni urona ru tiru ino ni farafara othe magokera makaiga iru ni ruwi na aria anini tangiconoka kuga haha makararanagia na governor na makamwira ino tio njira andu acio ona basari cia kinya kuhoyanwo ofisi ya governor niwe ratwara basari kundu kuria matirenda kunengera
MCA tondu MCA ucio anengerwo ni arona ni tareka atia koguo kona andu acio marathie maguthitwo no gathio kona atongoria ni mekirwo heho na ni makira na makamukiria uria gavana araiga na makamukiria uria ateti maraiga apana ni gukinyuka hinda ga kwira na atiriri ma itwo ma giciko gitwo giciko no nä gå tirä kauntä na strategic plan tarä u kä ambu for example na ndanona tarä u wanjikå wa kä bä UMP rä niä nä njå ä nä arä strategic plan tondå twanacemania nake nawe ndung'u wa mbå rå nä å gwä tä kä ra å guo nä arä focus ä ho atä å no nä guo ndärenda gwä ka wathi kä ambu tondå arevi aya å ratwara rehabilitation må gä bwana Kabogo igaga nä ta kå rå ä ra nä wä na arevi arä a noru gå kä ra å rä å ngä strategic plan ya Kiambu County nä ĩrĩkũ revenue rĩ ona ngoro tũraheo bilioni 8 kuma central government rĩ ithuĩ ta Kiambu rĩ nĩ mbeca cigana tũngĩhota ku generate within the county nĩ andũ igana matararĩha rates nĩ andũ igana matararĩha rent nĩ andũ igana matararĩha licenses rĩu rĩ mararũĩra tũmaũndũ tũtarĩ na bata no korwo hena strategic plan ta ũrĩa Kenya twĩna vision 2030 that is it president aikara thĩ akĩmĩcondense akiuga atĩrĩrĩ ni nani ngũndirwo na maũndũ maigana mana ũkona hena direction atĩ akĩneana mbeca araneana mbeca cithiĩ universal health care ingĩ cigathiĩ food security ingĩ cithiĩ manufacturing mũndũ wĩna direction thĩinĩ wa manifesto ya baba yao rĩ nĩ harĩ na ũhoro wa arevi mayagwo ciringi 400 kana 300 400 tondũ wa kwaga strategic plan ona mũthũngũ oigaga wega if you don't plan you are planning to fail. You fail to plan. You plan to fail. You plan to fail. A strategic plan ya each county. Uguo na andu aria mafirite thiini wa Mount Kenya. Matige ku blame president ni governors. Nio mafirite. Taru the late wa Gakururi ni amanyitete akamacokaniria kamera atiriri. Tungiruta o county bilioni cigana ona ri no tuthondekere ri nigetha nyitane na SGR. Nigetha karatiria cinyandarwa ri cikagera reri ni cigoka Nairobi cirorete ki Mombasa. Gwatuikire atia bururi witu no ko import agutire kindu tu exportaga ni kwaga twagaga tugiki export ginya iria Joseph geta hiwa pipeline akauga atiriri Jane morning woni wakwa nie tubatie kuorota atongoria aria me hakuhi na ithuĩ acio nio tubatie kuhe mathina maitu nao makinyirie mutongoria wa bururi ni hakwa ingiuga atiriri umuthi ngwire horo wa ma brother ni no ngararanie nawe handu hamwe gwitu thiini wa governor witu wa Kiambu ni athikagiriria ma MCA make piu tondu na ni atwitaga agatuikari hau thi agatwira maundu maria tugwika njoke ngwire uhoro wa basari ithuĩ tutingiuga tutiheagwo ni governor tondu fomu ciauma munene wa githomo athiaga gatune tugatwarira andu makaihuria tariu ceki ni turaheirwo nginya ithuĩ nominated twina ceki citu na andu ni maraheirwo ceki nigetha matwarire aria maihuritie koguo ningiuga atiriri ithuĩ gwitu ndingiuga tutirarutithania wira wega mundu wothe onawe ungikorwo wi munene handu ri no nginya aruti akuwa wira magoka magakwira ona tawe wi Kameme guku wandikitwo ni uthia kuigana haha ri no nyende twike u na twike u ungithi winyihirie munene waku ri ithe ndukuona maundu mega na ni nyonete ma MCA maria mothe marakuhiriria governor maendeleo kwao ni mathiete wega koguo ningiuga atiriri andu manginyitana wega ma MCA manyitane na governor wira no uthie na mbere na no tuhote kuhuthiria nginya president witu wira njoke njuge atiriri uhoro uyu wa refi guteithio na andu iri tutingeingirira governor tondu tutiwe nikionete haria mbere koguo ningiuga atiriri mubango ucio ni hakwa ndingiamba kwaririria nie mwenyewe tondu governor ni arorete na akona ni wagiriire we mwenyewe koguo ri rekei tumuhe time tuone ni atia wangika na ni atia angihota gutwarithia na mubango ucio tondu tungirora tari wa refi ingiri marari ari muno andu aingi ni macenjetie ukona nginya kwa mundu utarahikanitie ni ahikanitie ni guthiete wega by the way no gukorwo ringi mwena ungi ni murona ta gutarathi wega no mwena ungi anake ni macenjetie muno na riu ngaiga kothi warathi kumaheri ni njega muno tondu mundu arikia kothi ri ucoke hoyo tubeca uthi wirwo wige gwika wira kau ri riu we gavana githi ndarikania nao na ni era mundu riu wathi gwite we ni wete no ndiraririria gavana tondu ndiwe mubango cia bangite uhana atia but ni ndirona ateithitie anake mwena ungi na iritu ta riu gwitu ni kuri andu angi marari arebibiu andu matarari nginya gia kuria na gia kunywa thaici ukona nginya mundu tarahikanitie ni ahikania koguo ni ngaiga atiriri tumuhe time
tuone uria ngika no ringi no tumu blame na ringi no korwo thutha wa undu uyu wothe ni gwakona kaundu kega na ithuĩ kindu kĩrĩa tũngĩenda thĩinĩ wa Kiambu County ni kwagĩrĩra maundu magĩrĩre tugie na barabara ma MCA manyitane wega na governor na niĩ ndionete kwĩna thĩna tiga o mũciĩ ndũkĩagaga kũhĩtanio nawe na mũtumia gwaku rĩ ithe mũtithiaga mũkahĩtania no mũngĩthire mwagĩrĩire mũkarũĩra kwanyu mũgacoka mũkaiguithania tutige kumia maundu maya mangĩ na nigetha tutige kũrũa rĩu koguo rĩ mũtũhe time nĩ tũkũruta wĩra na nĩ njũĩ ithuĩ nĩ tũtwaranĩte wega na governor witũ na tũtirĩ na thĩna haya tuhurire thimu mwiroreri namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja nya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 mũtaratara ũcio wa Kasumba ũrathira February nĩguo mweri tũkĩte nĩ mũgũtwĩra kuma hau February gũthiĩ na mbere naguo mũbango ũcio ũhana atĩa thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ reke tuoe thimũ itũ ya mbere nĩgetha tuigue nawe ũreciria atĩa kana mawoni maku nĩ marĩkũ Kameme TV tabarĩra yarĩ kĩratha good morning hello Kameme TV hello Gatheru hello aya thina mbere na gutuhurira mwiroreri Kameme TV rucini ruru turathi na mbere na kwaranĩria na turaria uhoro wĩgie maendeleo thĩinĩ kana uthii wa na mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagati wa bũrũri kwĩna maendeleo marathiĩ na mbere kana gũtirĩ nĩ governors mekuorotwo na ma MPs kana tũkũnyita mũrigo ũcio wothe tũkuithie mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩ ara apologize thutha wake gũkorwo akĩaria mĩario mĩingĩ mũno mũthenya wa New Year na mĩario nĩyo ĩratũmire akorwo ekore hatĩka-inĩ gacĩra-inĩ gaceke mũno nginya kũratuĩka atĩ nĩrenda kũresign no reke twambe tũrore kana hena thimũ ĩngĩ tũngĩoya Kameme TV hello haya gwiciria he mundu rangite waya handu na arikia gukinyukia ri tukorwo tukioya thimu ciaku no thia hari uguo Facebook like page yakwa ndungumburu wandike message yaku hau onayo ni ngukorwo ngithoma uguo tugithiaga na mbere SMS number ni 2112 at Kameme TV Kenya yo ni Twitter na Kameme TV Kenya thiini wa Facebook koguo ni tugukorwo tukiaraniria rucini ruru reke twambe turikiririo horo cio wigie Kasumba mutaratara tondu kuringana na uria governor twaririe nake akiuga ri governor augire mutaratara wa Kasumba ugathira mweri turorete wa February thutha ucio ri what next governor ni abangite mubango uria guteithia na kiacio na riu niguo turenda gweterera tuone after kurikia kothi ici mararikia ri ni atie kumateithia nigetha mahote guthie na mbere no ni njui ena mubango mwega mabangira na koguo twagiriire gweterera tuone governor uria gwika tondu niwe munene witu he undu youth leader kugwetaga na ndanaigua no kuririkana muthuri uria wa Nyeri witagwo Kamau wa Gatweci anaria uhoro wa Kasumba in another way korwo Jane ni aratwira strategic plan ya Kiambu ni no ri na ndauga tondu nani ndirio resident wa Kiambu na ngekorwo ni kuremete guthondekwo strategic plan ni matwite tumateithie kumithondeka tondu ithuĩ ni tuwe maundu ma Kiambu ni maigana na maundu ma Kiambu ni tuge ni health na security na mai na barabara maundu maya mangirorwo andu a Kiambu ni merutagira wira ungithi kuria Nyandarua kwa wangeci ukoraga bara cia rami no igiri tu na kuu kundu nikuo kumaga waru nikuo kumaga karati iria njega na ukarigwo atiriri gutiri mundu uriona ati no gwakwo tubara access roads cia kurehe produce yume mugunda ithie thoko oguo wiki Mount Kenya region ri ni tutige guthiururukana ni turirikane atiriri andu aria marafail ni governors na governor agifail ri ona we nominated MCA ni urafail na elected MCA ni arafail tondu mundu uria wagirio ni kurora budget ya governor orie kiuria ri no inde ti MCA akiuria twaugire gwitu Nyandarua tugire gwitu Tharaka Nithi twagire gwitu Meru tugwika u wewe MCA no muhaka urie kiuria urie bara ya gwakwa iria ndera ni ire iha karabati karia ndera ni ire ri keha haria ndaugire ni guthondeka thukuru ri iha you must do that nake governor ri matige gutinda magicokia maitho na Nairobi mbeca cio imire Nairobi na igikinya macinani ona korwo kwina mbeca nyingi iratigwo Nairobi ri ciratigwo Nairobi tondu wage bill itu ni tumiwe is almost 60%. Riu ukakora mbeca cia development ri ti nyingi no riu ngoria nacio county atiriri
no wina plan yoria eku generate income within the county. Taru tuongererwa atiriri kacoba marikia ri ni turahingurire manufacturing industry handu hana neho tukumatwa neho tukumatwara tondu Kiambu kwina potential yo ati haria migunda ya thirikari mugunda uria wi Kiambu town ri ni twakite handu turithondekaga nguo tugetumira tukagura cotton uguku nigetha andu aya matige gucokerera mawira maria marekaga ate mararutaga such things not ndungioka uge atiriri riu jetereire o uria gugathi o uria gugathi. Haya kamwira mwaritie ri Martin Karugo wakagwathi akauga atiriri nie ndina ma atongoria aingi a Central mangiurio monanie wira uria marutite mangiambiriria kuinaina mekirire siasa gukira kurutira Wanjiku wira no wanatwarira Uhuru mateta na ma constituency yake akamuconora reke twambe twarie na Kiai kuma kuria mwena wa Naivasha. Good morning Kiai. We nirajigua ndakuigua wega muno baba. Baba wakirote baba Utire baro na hanini baba. Dikire na uru ona ni babai. Utiotikia iwa Naivasha. Thank you muno gutuhurira thimu Kiai. Na thimu kau kambere kaumana kimandaya. Mundu uri ukurangita waya ni akinyukia. Ni akinyukia ne ndaigua uguo na maundu mae korwo me sawa pioi. Asante. Gona tongoriega hau thiini muno no kamageithia sana. Twageithia Ngaikira nderetine marahio reke njuge atiriri mburu itu atongoria aituri kaingĩ nĩo magĩrĩire gũkuithio mũrigo na ũguo nĩ ũndũ wa atĩrĩrĩ mbũrũ hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra rũcinĩ twathiĩ twathura mbunge twathura MCA twathura seneta na twathura magavana rĩ andũ acio tũmathuraga nĩgetha mathiĩ matũrepresent kũrĩa mbere uguo nĩ kuga nĩo mekũhota gũthiĩ kwaria na mũtongoria wa bũrũri mamwĩre handũ hana matiĩke hatirĩ bara cukuru na nĩrenda thitima na maũndũ ta mauguo nĩgetha mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩrekereria kĩgĩna kuma kũrĩa igũrũ kana nĩgetha gĩthiĩ macinani mbũrũ njoke njuge atĩrĩrĩ mbũrũ tũthuraga atongoria nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe andũ matakorwo makĩmenya nĩ kũmenya atĩ tũtingĩhota kũiganĩra mbunge ithuothe tugetha mundu umwe gathie agarepresent andu a gicigo ta giki kia Naivasha nigetha akahota kwaria ciikauma kuria rugongo igoka guku macinani akwanjike kuithia mutongoria wa bũrũri mũrigo atongoria aria tuthurite nio mabatie gukua mũrigo ucio nigetha mathie marĩrĩrio ũndũ ucio nigetha maundu moke mekwo guku macinani thengio muno mbũrũ witũ no ngiona rĩrĩ mbũrũ no menya no ndirenda kuga Shiro wa Naivas kubwa umugeithia muno asante sana Kiai nionire mundu uguo na ithe. Aya, tuwe thimu ĩngĩ Kameme TV, hello. Ndungu witu. Yes sir. Wana atia? Gutire na ũruo na hanini uhoro waku. Ai wacera mwana wa mananathi. Ucio munyire wa waya. Ucio ni munyire wa waya. Good morning sir. Good morning. Ukona gutwira atia rucinĩ rũrũ? Ethiria tongoria icio. Ikaibũthĩre na hinya. Twageithĩka mũno. Aya, rĩu ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti tũmara hiyo ĩ. Ndũngũ witũ reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe. Wa mbere nĩ ngomba gũcokeria gavana itũ ngatho. Tondũ wa mbere Hello. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Mũnyĩrĩ. Tondũ wa mbere nĩ arakũnĩkire marima marĩa maratũgiaga. Wa kerĩ ũngĩtua gũthiĩ rĩu kĩrĩa ũngĩtua gũthiĩ Makongo. Ũrathiĩ na ndagĩka igĩrĩ. Ambere ũrahũthagĩra mathaa merĩ. Mũndũ ekaĩra nĩ eka wega. Arafu rĩu twagĩcokire tũkĩona barabara cia taũni ciothe nĩ agĩkĩrie thami. Rĩu tigo marima marĩa matigarĩte. Tũgakiuga marima matigarĩte rĩ. Atũrorere. Reke nyingĩre thĩinĩ wa Kacoba. Okorwo andũ mwe na thĩna twĩ naguo nĩ ũcio. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ rĩrĩ hena andũ arĩa makoragwo metwo ma-ghost workers. Ndũngũ witũ thĩna ũrĩa ũhũrĩte mũnene witũ nĩ ũcio. Na ekwenda arore nĩ arĩhagĩre andũ acio tondũ kwĩna andũ angĩ mararĩma matarĩ a Kacoba. Magakoragwo mbia nĩ iraingĩra akaunti-inĩ yao. Batwarĩte indo ciao kũu. No ti akakĩ no ti a Kacoba. Nĩ atũrorere andũ acio a Kacoba oka akerĩhĩra arĩ ona akona nĩ ũyũ na nĩ ũyũ na nĩ ũrĩa. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ndũngũ wĩho nĩguo ũrahũra Kacoba. Andũ nĩ kwaria matararia na nĩguo ũndũ ũrĩa wĩho. Tondũ niyo rĩndĩ na ũhoro ũcio ndĩ mũikari wa Thĩka. Andũ acio marĩhagwo tutwaragia nao. Ũguo na tũkiuga atĩrĩ andũ ao marĩhaga ma-ghost workers mau rĩ.
tikaba tweka sobaji na mongerere bia amari hage goro ukira andu atitika soba muno ni awira yake no ni araingiria bia hau no tori ni kurowerwo muno ndu mwitu aya ni igwe horo cio thengio muno munyiri wa waya no geithie muno ndu akuria bona wa thika agaturagia ri ithuĩ ndũng'ũ atetea agaturagia ri ithuĩ maũndũ marĩa mathĩna marĩa meho nĩatige gũkoraga atongoria tondũ atongoria matingĩmwĩra no ithuĩ nĩ tũkũhota kũmwĩra mathĩna harĩa marĩ na harĩa haramũhũranĩha aya asante sana munyiri ĩni tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe Kameme TV hello ndejari kuma rironi jeri ũhoro waku ikoru na wale muru atetea Lemuru mana lemuru rironi kũrĩa rironi lemuru nĩ thengio mũno jeni nĩ gũtũhũrĩra thimũ ndio ndauga atĩrĩrĩ uga tarũ niĩ ndĩ mũhonoku mwathani agocwo na angĩkorwo twaheanwo magana mana andũ arĩa maranyua njohi ona nta ngĩkiuga ngakĩgũthaga cohi kaigana matatũ ngakĩnyua tondũ rĩu-rĩ nĩ mwagu hello wĩra nĩ mwagu angĩkorwo mũndũ anyua ararĩhwo mana-rĩ ngakĩnyua igana ngarĩhwo mau mana ngakĩhorera nyũmba rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ atongoria nĩ maimagĩrio na thaa ingĩ magagĩtwara au jeri na nĩ mũhonoku arenda gũthiĩ kũgũthaga makombe nĩgetha aheo ciringi magana mana Kameme TV hello aya tuthiĩ na mbere na gũthoma message iria wandĩkĩte ngona haha Eunice Gĩthogoria akauga atĩrĩrĩ atĩ tũthuraga atongoria matũteithie no ũteithio ũrĩa tuonaga ndũngĩtarĩka tondũ no nginya Wanjikũ anegene nĩguo ateithio haha no Ngai nake Karũgũ Maina tu kũrĩa street-inĩ ya Twira akauga atĩrĩrĩ gavana na mũmbunge nĩo magĩrĩirwo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere nĩ matige kũhaka president gĩko Gachonjo Joffrey nake akauga atĩrĩrĩ Mount Kenya tuko nyuma kabisa hakuna kazi imefanya kwa hivyo watu waache kutetea president welcome to Larry ndio mjue hakuna maendeleo haya DJ Mark Japeza kauga woni wakwa ni ati atongoria a Mount Kenya ni matige gutinda makigerera kunene giki ni kigwatio tondu ni tuonete makikururia makiruguria project kae ikoragwo ire ruhuho ni marute wira matige kwigwatia mutongoria wa bururi Margaret Murage akauga atĩrĩrĩ Wanjikũ ararepresentwo nĩ andũ aingĩ mũno agatuĩka confused bara ona ndũngĩmenya no wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka kwĩ bara ya MCA kwĩ bara ya kera kura ya county katiba yagĩrĩirwo nĩ gũcenjio andũ aya manyihanyihe punguza mzigo Daniel Vudi wa Ndakaini akauga gũtirĩ mũndũ ũtagĩrĩirwo kũrio tondũ ona president atwĩrĩra kahũa nĩgekũgĩa thogora ona rĩu agitwira ne kunina njohi ona riu macani matuikire ma mundu utarimaga onake ni ariganirwo Bruno atongoria aya twathurire na me hakuhe na ithuĩ ta ambunge governors MCA etc ona matirabatara kwirwo mathina maitũ tondu ni mamoĩ mabatie o gũtwarĩra mũtongoria wa bũrũri mathina maitũ nĩguo tũrorwo kĩmaendeleo Thank God Jogosh nake akauga atĩrĩrĩ Kiambu gũtirĩ ũngiuga wĩra ndũrarutwo kana ndũkũrutwo thĩna wa misplaced priorities ti njohi rũcinĩ njohi hwainĩ hapana there are other things that politicians used as a campaign tool like roads and water ũguo nĩguo andũ marauga he point uma nayo bwana Kariuki thengio mũno point yakwa nĩ atĩrĩrĩ ona tũkĩaria ma tutegutinda tukegemera mwena ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũrĩa Zack aiga nĩ ũndũ ũreyonania na ũrĩa my sister ingĩmwĩra niĩ ingĩkorwo ndĩ nominated MCA kana ndĩ elected MCA na governor wakwa my boss tau nĩ tũraiga atĩ Kasoba ĩgũthira February governor agirwo gũkorwo aikarĩte na MCAs thĩ ti amerage atĩ hena mĩbango ĩrĩa arabanga akamera February ya kinya because my sister more than nominated
but 2022 God willing tugenda ndugakorwo nominated ukorwo wi elected wathie kuria kwanyu ri andu akacoba mari kuragia atiriri mubango ni uriku uri meraga wetereire governor oke na kiundu giake kiria inyu mutoi MCAs maguru gukorwo maikarite thi makagea na plan magathondeka ati andu aya ri onoko ni turamahe magana Amerika na magana matatu ri tukumahe kwa mundu uyu kuma hau ri andu aya ri tukumekirona no wathie ku MCA kumuria arakwira governor ena undu uri aroka naguo koguo ri automatically rakuonia atia ni watho wa koigi uteragwo gutire nyumba itari iciriro andu aya magathie magacira niguo nake oka guku taru gutwi haha ri agatwire ithwe February magana matatu tutikuheana ringi andu aya turamaruta haha tumatware handu hau hangi undu ucio ngi ni ndu athimu icio cioka ri ungiririkana tugika campaign na tukiumira tathura kuthuraku ta kuria gwitu Thika na Gatundu North athuri aria a biashara kuria manyitanite tukera gutunyita ni andu onokorwo ni mbeca citu turute ithondeke t-shirt ngari cigekirwo maguta tugathie kwira andu hindi ya rira no aririkana umirai athuri acio ri tondu maithia magaikara thi magabanga uria meguteithia president ri umuthi ono ngithie kumoria mubango wa thirikari na ithwe wi hari matioi tondu ni hathire hakigia andu magikira curtain na magikira baria ati gutire mundu ungihota kuona munene koguo ri kwina thina na ingithua ndongoria ri itikinyagira nyeki undu ucio ngi onyoni ni ri gitara koira mbura kana kwara rio nyoni he rethi ya gwikatia kwihitha koguo president onake amenya 2022 ni roka aritae active politics oke Kiambu atukore tuikaranie nake eta mutongoria ni atuthondekere matura ni kugie na micemanio ya athuri na atumia mangithie thingire wa iregi magathie magakora president makamwira mathina maria mariho angikorwo njira ya kurumirira atongoria gutora mathina maitu ndirakinyari ni kuri atongoria kanitha ni kuri athuri akiama ni kuri business community ta kuri Thika athuri metagwo Gakunga wa Miru Alex Idagu nio moka gutwira umirai tuwikona athuri aya ni meyumbe manyitane aiko governor na women rep a Kiambu matikota guthi gutwaririria ri twina andu aria methini wa business community aria me makanithaini athuri akiama moyane mathigwe president matware mathina maitu na president tuigwe ni turamufeel na tuigwe fiu tutitige toja ngiokerera hau ri Joe Modia eruiro nigetha wongerere nginya point ino Joe Modia eruiro akauga atirire mburu ambia Jane aache kudanganya kwaria Kiambu ni guthogothanu sai kuna wards kama Q ward kahawe ndani theta ward walikuwa wamenyua basari haya ni hakwa ingiuga atiriri munene nyambe njokerio ucio mucii wanyu ni muri mucii wanyu muikaraga thi na mukaria koguo ri ithu tutingethi kumiria maundu maitu na nja na kungikorwo kwina gathina ri andu maikaraga nyumba o toria we wahikia mutumia waku ri mwaru wa mucoka mukoma utiri mundu kumenyaga uria mugwikaga atia mugwikaga koguo ni njuge atiriri onokorwo hihi no gukorwo kwina gathina tondu ni ndigikoi ri ngai ni guguteithia tondu governor ni njui ni meguikara thi na andu acio na ni maiguithanagia ndukanaingiriria atongoria matwaranaga hamwe ni tondu ni kuri uria mabangaga koguo njuge atiriri onokorwo itiheanitwo no ikuika atia ni ikuheana na maundu no mekwagirira tondu okorwo kwi governor tuthikagiriria ona angikorwo ni atia ni atwitaga agatwira na haha mutirathi wega na haha mutireka uu koguo okorwo hena gathina ni gegwika atia ni geguthondekwo njoke ngwire atiriri uhoro wa Kasubari maratwarirwo training na thutha wa training ri matingetigwo ro uguo koguo kwina mubango na riu kuri undu hihi ubangagwo wa mucii tutangiamba kuumiria utaumirite uria urabangwo na wabangwo ithi to tuguka tumwire uguo mweterere ni kuri no ndureka atia urabangwo koguo ni njui maundu mothe no mekwagirira kuria kuhitanu ni tuguthondeka na ni njui ni kukwagirira tondu Ngai ni mwega ndi thiini wa www.delivery.go.ke neno niyo irauga maundu maria marekwo thiini wa bururi ni thirikari national government na ndanyita Kiambu o Kiambu peke yake na ndirenda kuoya o project iria irikite kuringana na delivery.go.ke tondu Zak mwina Kariuki murauga hatiri undu gwikitwo thiini wa Mount Kenya reke turore Kiambu Broadway CBD General Cargo 0.6 kilometers irikitio na ni yathire ciringi milioni 19 Gorongo Githunguri and access to Nazareth Hospital yarite ciringi bilioni 1.3 na milioni 300 nayo ni ndeku kilomita 24 upgrading to bitumen standards of Githurai Kimbo Road irete milioni 340 ni kilomita 2 na ni kilomita 2.7 periodic maintenance of junction A104 Kamandura Mai Mahiu
kilomita 20 ikaria milioni hakuhe ikaria milioni 92. Construction of Nairobi Southern Bypass ikaria bilioni 18 kilomita 28. Kwaje ino egerete kuria kwanywe ino Southern Bypass nego ugari riu national government no igwa project icio athoma ni cia national government. Kiambu county yo ni undu wa Kasoba gwe kindu giki kiaragio Kiambu county Kasoba ona jeni arataririo arevia yari arevia ginya riria president yetirwa na kio ndirathekire kaba gwake mera riu moranagia no we na arevia ria no gukirori tariu ngori ri ni MCA uriku thiini wa Kiambu county kana Nyeri county tondu turari uhoro wa Mount Kenya region kana Meru county woete bill agatwara kuria ya guteithiriria youths kana disabled kana ya competition farafara kana maundu ta macio makirete uguo in support of the governor. Rigo kahana ngatiriri utangiikara the na governor muthekanie ri nginya basari gwaku ndukuona na basari ri ona ndikiri development yenewe tondu ndiri na ROI return on investment ri tutiwe ni ndui social projects iria irekwo ri matiwe ndironire Mwangi wa Iria niwe urarehe biro ya hawkers nginya guku parliament handu ha parliamentarians makoro niyo mareka atia maramirehe wa Matangi akona gutire na equity akoiga atiriri one man one vote one shilling ithe daraja ile campaign iyo na ikoro ni ku turatwaro direction iyo no ugacoka koria kiurio koria atiriri ona ciongererwo cituike ni cioka Kiambu county bilioni 15 ri ciguthie Kasoba ciothe. Can someone have a strategic plan? Ugohoro Reke thie ngake bururi na murathimwo ni Ngai 2019 no gutire kundu murathie ni turaina haya na nireke njuge uhoro na njuge ni twakena ni gutuhe ihinda riri na njoke njuge kuria twaigwa kwina mahitia ni tuguthi twariririe na ni gutwarira governor witu na ni njui ni gukwagirira gutiri undu guthie uru na Ngai amurathime muno ni gutwirorera na maundu macio mothe mwatwira ni twamekira ngoro-ini citu. Thank you muno. Asante sana. Thank you muno. Gwete kiugo kimwe njoke njuge uhoro njuge atiriri hindi ya president arokite Kiambu ni turonire atongoria itu makiari uguo Zakaraiga niwe na refi ingi aria noru na ki Kabogo former governor araigire he handu twairwo maiyo ugikwo census taru brother ungithie ugungu itura ritagwo Samburu county ri constituency igire tu na bilioni iria Kiambu iraheo noguo maraheo koguo handu a atongoria a tuthurite ri mokirage rucini makari uhoro wa 2022 ri mokirage rucini mature maimaga deputy president thutha tairimuri ni tumone thiini wa national parliament ni tumone thiini wa senate ni tumone thiini wa kigomano kia governors makiuga uria tugucokerwo gutarwo na distribution ya rasilimali ya bururi igayanwo kuringana na population. Joke geithia andu a Gatundu North na andu a Kiambu muno kuria Chania ward na Demere nie Ndikariuki wa Kanyingi ni nguthie na mbere kuruirira na gutetera muingi na kwaria ni undu wa Wanjiku uria muhinyiriri. Asante sana. Shukran sana bwana Kariuki ni undu wa ngoroka. Jeni, thank you muno utinde wega. Eza. We no ndramenya no turiona na umuthi gutana tuka. Gucokeria ngatho muno mwiroreri wa Kameme na nguririkania atiriri kuma mweri wa kanana toguo bwana Kanyingi haha arageria kwerethera ni ati andu ni maranjiriria gutarwo census igekwo mweri wa kanana na ni turathie na mbere na guthingiriria andu mundu acoke Bethlehem ni tondu twaga gutarwo uria tuigana ithue turi andu a Kiambu ithue turi andu a Murang'a ithue turi andu a Nyandarua Mount Kenya region twagwa gutarwo na uingi witu uririkane ate kura iria nyingi ciuma guku koguo twaga gutarwo tuheo na mbere twagiriire turiheagwo tubesa tunini uguo na mbeca icio ri itiriganaga gwika maundu maria mangikorwo ithue magitwagirira koguo ri tuthi na mbere na nguririkania atiriri kanini kega ari haha muthenya wa ngucia kwa muthenya wa Wednesday muthenya wa gatatu ari haha na kiuga atiriri bunge ni rahitukirie watho wa kuga ati andu magatarwo na kiara biometric system iyo niwe gutumirwo gutaranwo nigetha mundu amenyekane nima andu a Kiambu makoragwo maria igana na mbeca ciagirire gukorwo cikiheanwo na njira iriku. DJ Dubis oerera.